Amukiragia ithimi araho ya umuthi ari tariki 31 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 ni ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro gitau mutori bitu na njira ya shiko ni Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Na riu tukiambiriria thutha wa Joe Kalende kwandirira kuhagura Cleophas Malala ta mwandiki munene wa kiama kia UDA muthenya wa ira na kwiyanirira ta mwandiki munene wa kiama giki, riu ndeto eno niyo wete mwerekera mweru thutha wa Kalende gutharikirwo kiroko kia umuthi wabici-ini cia kiama kia UDA ni gikundi kia Nyanake. Nona gukiri uguo maabitha a borithi ni mekinyirie na kuharagania Nyanake iria ikururuganite wabici-ini icio cia UDA. Na kwa ihinda riri reke tunyitanire na mwandiki witu Mwaura Wagunya uria uri gikara-ini kinene gia kiama kia UDA atumenyithie maria marathie na mbere thutha wa gicanjama giki. Mundu gwitwo Mwaura Wagunya ngikorwo ni urajigwa kana reke tuthikiririe mamwe ma maria mekwaririirio ni atongoria a kiama kia UDA thutha wa gicanjama giki. The people who've been mobilized to come to the party to cause mayhem and to hurt others. We are a party that believes in the rule of law. We are a party with very clear ways and means of dealing with our conflicts, and we do not in any way support what has happened today and the goons that have been brought to the party headquarters to bring chaos. Therefore, I wish to announce that we are going to have a National Executive Committee meeting, NEC meeting, and it's an emergency meeting on Friday to resolve the matters that have emerged in the party since yesterday. I wish to assure all our members that as the NEC, we shall make sure we resolve those matters in a fair and best way possible, and the party will be back on its feet, and that we will not allow what we've seen happen to continue. So be rest assured that we've taken this matter very, very seriously, and will take the necessary action on Friday after the National Executive Committee meeting. And we'll be able to announce to our members and to public the decisions of NEC, because that is where decisions are made. Our decisions are not made in the streets. Our decisions are not made through political hooliganism. Our decisions are made by the laid down organs of the party and structures. Ningetaka kuchukua hii nafasi niseme ya kwamba jana tulipata jamaa mmoja ambaye alikuja kwa chama hapa UDA headquarters, anajiita Joe Kalende. Joe alikuja na akafanya press conference akasema yeye ndiye Secretary General wa chama cha UDA. After that leo asubuhi amerudi, na pia tukapata political goons ambao wamekuja na wakamchapa vibaya sana, na amekuwa injured kiasi ambayo sisi kama party officials hatujafurahia hata kamwe. Na kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kusema kama National Executive Committee members ambao tumeweza kuwa hapa katika chama leo asubuhi, kusema kwamba tunakashifu hiyo maneno iliendelea hapa kwa chama, na tuseme huwezi kuja kwa chama ujiite official wa chama yeyote kama hujafuatilia sheria ya chama ya UDA. That is a UDA constitution. Katika hiyo constitution tuko na structures na tuko na organs ambazo zimeundwa na hiyo katiba ambayo ilipitishwa na membership wetu katika National Delegates Conference. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba
Na mwandiki witũ Mwaura wa Gunya niwe ũraromanĩrĩra na riboti ĩyo nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia marĩa mothe mekwĩyumĩria wabici-inĩ icio cia UDA. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ ya Kĩbĩrĩgwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ magiritanĩtie kũgwa gwa thothaitĩ ĩno na ũrũgamĩrĩri mũru. Matongoretio nĩ Michael Macharia kuma Kĩenjege, ungumania ũrĩa ũkoretwo na arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno nĩguo cũngĩrĩirie mũrĩmi gũthiĩ na mbere kwamũkĩra marĩhi moru ma kahũa, makiuga kahũa gakoretwo gakĩgũrwo kuma mĩena ĩngĩ na gũtukanio na kahũa kao, noguo gakaga thogora mwega. Rĩrĩ arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ ya Kĩbĩrĩgwe makoretwo makĩendekithia ũgarũrũku harĩ ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno, rĩu maratanya gũcagũra atongoria erũ arĩa mekũrehe ũgacĩru kũrĩ mũrĩmi. Matongoretio nĩ Michael Muchiri kuma mwena wa Kĩenjege, ũrũgamĩrĩri mũru thothaitĩ-inĩ ĩno nĩguo ũracokirie thĩ marĩhi ma kahũa mwaka ũyũ, kuona mũrĩmi ndakoretwo akĩheo ũge harĩ ũramati wa kahũa gake. Ũkoretwo thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri mũnene wa society na ithĩi citũ, ũgakorwo uge wa mũrĩmi nĩ ũraga gũkinyanĩra kũringana na ũrĩa angĩenda na kũrũgamĩrĩra ithĩi citũ na factory. Arĩmi magakorwo mĩario yao kana uge wao utirakinyanĩra ũrĩa mangĩenda. Muchiri augĩte arĩmi a thothaitĩ ĩno makoretwo magĩtua kahũa ga gĩkĩro kĩega, ĩndĩ arũgamĩrĩri yao makagũra kahũa kuma mĩena ĩngĩ gagatukanio na ũguo gĩkĩro gĩgacoka thĩ. Nĩ twagĩire na ũndũ wa gũtũhinyĩria tũhana ta arĩmi, tuonete ũndũ wa mbere marĩhi maitũ nĩ macereirwo mũno tukiringithanio na harĩa twatanyaga twana ta arĩmi tũkũrĩhĩrwo. Then ũgakora ithĩi ingĩ citũ kahũa kao karĩa ka arĩmi nĩ marĩmĩte wega, no henako karagũrĩrĩrwo gagetherwo na kũu gagoka gagathũkia quality ya kahũa karĩa tũkoretwo tũkĩrĩma. Koguo gathiĩ thoko gacamo, mũcamo wao ũgakorwo wĩ thĩ, na nĩkĩo ithĩi citũ iria nyingĩ irarĩhirwo marĩhi marĩa matagĩrĩire. Arĩmi aya maugĩte makoretwo makĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ magĩtungata kahũa kao, no kĩrĩa kĩramakinyĩra nĩ mũgarũ na matanya mao. Kahũa nĩ karĩ wĩra mũingĩ, na harĩa rĩu tũkinyĩte ona thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩratwĩraga tũrute wĩra twĩkĩre mbeca mũhuko, no rĩu ithuĩ handũ ha gwĩkĩra mbeca mũhuko nĩ mathĩna tũrarĩ namo. Rĩu na hingo twaumagĩra tondũ nĩ tũrenda change thĩinĩ wa kahũa, nĩgetha kĩrĩa tũrakorwo tũkĩenda tũkorwo tũkĩgĩa. Rĩu maratanya kũrehe mogarũrũku thothaitĩ-inĩ ĩno thutha wa mũcemanio wa mwanya wa arĩmi othe tarĩki 6 mweri-inĩ ũkĩte. Tondũ reke njuge ihinda rĩrĩ kũna ithĩi irarĩhirwo kahũa wega mũno, ona gũkũ tũtinarĩhwo ũrĩa tũrecirĩtie nĩ tũkũrĩhwo. Koguo reke tuge tũngĩcenjia ũtongoria kahũa no gakorwo ge kega, tondũ arĩmi ma gũkũ nĩ marĩmaga kahũa wega, ona mũngĩrora no muone ũrĩa kabana gaka na makerutĩra mũno kũrĩma, no ũhoro wa marĩhi nĩguo tokaga wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩbĩrĩgwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na aikari a matũra ma Kĩanũgũ na Mayaihe nĩ marũrũnganĩte magĩtetia mathĩna ma wagi wa maĩ na thitima, ũndũ ũrĩa maugĩte makoretwo makĩgerera kwa ihinda iraya, no na thengia wao gũkorwo magĩikia mateta mao kũrĩ ũtongoria wa kaunti ya Kiambu. Aikari aya maugĩte mathĩna maya nĩ macũngĩrĩirie kwĩgucia kwa ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ, kuona aigithia aingĩ arĩa mangĩarahũra itũra rĩrĩ mahũgũkĩire matũra mangĩ. Rĩu nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa gavana Kimani Wamatangi makĩmũria akorwo akĩingĩrĩra. Na blame ĩrĩa yothe tũramitwara harĩ Rio Nderi, andũ arĩa maĩ a Kikuyu Water, andũ acio nĩo maregete gũtũ serve na gũtũ serve completely, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũraura mbura maĩ marahĩte gũkũ nĩguo tuonaga mĩbaibũ gũkũ gĩita maĩ, mbura yakĩa tũgatinĩrio maĩ. Nĩ kuga atĩa andũ acio he ũndũ mekaga maĩ maitũ matikanakorwo nĩ makinyaga haha. Itũra rĩrĩ rĩtirĩ maĩ
gutire mundu wi mai ona mwe mai ma kaunti ni maregire gukinya itura riri ritu na nitugeranitie namo na kwi hindi governor aheanire miberethi Kiambu na miberethi igituika ni okariu na miberethi ni hataritwo ya itura riri no up to date tutire tuona miberethi ya guka itura riri kari ya kaunti turamihoya atiriri nitukwenda arie na mwene mugunda uyu ni tondu county council ya Kiambu ni erite mwene mugunda uyu agae arehe survey nigetha gacira gaka karutwo na akiheo taito yako na akiheo taito yake riu taito tondu ya barabara iri ho ri arihe taito yo niguo turenda ni tukoretwo na insecurity gitumi ni tondu ni gukoretwo na wici ona kuhurwo ngetwo barabara ino no korwo hihi no gukorwo kwina utheri wa matawa mundu haria ni areyona na kona muno uria haria mbere yake mathina mao ma barabara na mathina ma thitima na mai ni tuthiete na mbere gukinyia wabici iria ciagiriire na tukasi address na riu no gweterera twetereire maundu macio mathina na riu mundurimi omwe ni atumurire gicanjama igoti-ini ria Kiambu thutha wake kurega kwihitithio na kirikaniro toria ari mutugo akiuga unduire wake ndumwitikiritie kuoya mehitwa akihuthira kirikaniro kuna etikitie Ngai wa Kirinyaga. Mundurimi ucio aratanyitwo kuruta waira cira-ini wa njuragano uria urakuruhania muriu na andu angi atatu thutha wa cira ucio kurugamio ni undu wake kwaga kuoya mwihitwa. In between the day, do you know? Yes. Our God, the Creator. No, we are not praying here. No. We are not praying here. Leading the oath and let him take the oath. Can you repeat the oath? Follow the oath. Okay, I follow the oath. Repeat the oath and repeat after her. Yes. You are not a Christian. Yes. So which faith do you? I believe in the God of the Koyo and of the God of Kenya. So you are traditionalist. Yes. The first time I'm getting someone saying he wants to take an oath to give evidence in a different fashion. So convince me, give me the law, I'll solve it. Doing it in your own way, I'll say it in the record that you listen. So do you know the official language in court that you're going to do it? Yes. How do you do it? Okay, so we leave alone the other issues now, you're going to do it in this. Na tukimurika riboti ingi kanjo ya athuri a Gikuyu ya Kikuyu Council of Elders ni thundurite mutaratara wa guthomithia unduire wa Gikuyu na gutara mbeu njithi makiria ciana cia tuhe iria iri mathukuru-ini ma secondary. Matongoretio ni muikariri giti wa Cira Kiago. Athuri aya maugite ihinda ni ikinyuria guthaitira mwana wa kahe uria ukoretwo atiganiirio kwa ihinda iraya. Mutaratara uyu urongoririe guthaitira ruciaro rwa rucio na gukinyaniria kirira na unduire wa Mugikuyu kuri mbeu njithi. Hiuna matimunango today are irrelevant. Rĩrĩa twarĩria mbeũ njĩthĩ nĩ tũiguaga tũgĩkena mũno tondũ nĩguo rũciũ rwitũ. Kĩrĩra nĩ kĩaheanwo kĩingĩ na nĩnjũĩ nao nĩ makena na njokerie arimũ ngatho nĩ gũkorwo kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa ciana ici ingĩmenya ũndũire na mĩtugo yao. Uma mũthenya mũnene na wa bata mũno nĩ twatinda tũrĩ akenu. Koguo tũrahoya o ũrĩa tugĩte programu nĩ itũ tugĩte tũcokie ciana citũ twambĩrĩrie gũciĩkĩrĩra nĩgetha igĩe na mĩtugo na imenye ũrĩa igũkũra na nĩgetha ikagĩa mĩciĩ mĩega. Nĩ tũramenya thĩna ũrĩa mwana wa kahĩĩ akoretwo naguo na kwoguo harĩ ithuĩ mwana wa kahĩĩ nĩ subject imwe very very important kũrĩ ithuĩ. Ũndũ ũmwe wĩna bata mũno kũrĩ ithuĩ tondũ nĩ tũramenya atĩ mũndũ mũrũme niwe mũtongoria niwe mũrũgamĩrĩri wa rũrĩrĩ na bũrũri. Programu ĩmwe twĩkĩrĩte nĩ ya gũcemania na ciana citũ iria mbere ithuĩ tondũ tũ nĩ tũguka twitũ tũcemanie na arĩa mamaciarĩte na tũcemanie na arĩa maciarĩtwo nĩ acio. Na ĩyo nĩyo tũreta intergenerational integration. Tarĩu ũngĩrora ciana iria ci haha ũguo ciainũka cikenete mũno tondũ ona ũndũire witũ ciana ciarutagwo Gĩkũyũ na ikarutwo mĩtugo ya Gĩkũyũ nĩ maguka we. Na rĩu kwoguo rĩ
turaruta wira uria wi witu kwoguo riu uguo twacemania umuthi ni twamba twa achieve nyamu itagwo intergenerational integration. Na riu arangiri a nyamu na mititu bururi-ini ni magathiririe uhuthiri wa mitambo ya kiriu makiuga ni huthitie mirutire yao ya wira. Makiaria hindi ya igongona ria gukungwira muthi wa arangiri thiini wa thi kaunti-ini ya Laikipia. Arangiri aya maugite uhuthiri wa mitambo ya kiriu ni uteithiririe hari kwambatiria kana kwambatira kwa namba ya njogu na munyi, na oho ni mongereire kuga uhuthiri wa mitambo ino ni unyihitie njukaniriro gatagati ka andu na nyamu. Bururi wa Kenya ni unyitanire na mabururi mangi thi yothe gukungwira muthi wa arangiri a nyamu cia githaka oro undu umwe na mititu. Makiaria hindi igongona riri kaunti-ini ya Laikipia, arangiri hamwe na maabitha a ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS moigite mitambo ya kiriu ni nyihitie haro gatagati ka andu na nyamu. Ukirudi nyuma hapa awali kabla kuwa na network, ndovu mtu unahitaji network. Ndovu hahitaji network. Ndovu anaenda msituni ambayo kuna network. Sasa itabidi washikadau wale wanachunga wanyama waingie mpaka ndani ya kishaka kutafuta mahali wako na kuwashunga. Mogereire uhuthiri uyu ningi ni uhukitio guomi na gucungiriria namba ya nyamu cia githaka kwambatira ta njogu na munyi ndie-ini citiganite guothe bururi-ini. Leo ilikuwa na kama faro 15, sasa tuko na faro zaidi ya faro 200. Landscape Borana na Lewa siku hizi kuna zaidi ya faro 200. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia 99% ya wanyama ya faro zimeongezeka Kioneki kia arangiri ni gutigirira gicunje kia 30 hari igana gia thi ni kigitiritwo na kurangirwo gukinyira mwaka wa 2030 kugiriria kuka kwa nyamu na mimera itiganite. Kuna bandits huko kwa msitu. Kama mimi ni mmoja nishafuata nyayo za ng'ombe, sangamia na nikapigwa. So niko na vita ya risasi, hata ndio maana hata siongei vizuri. Niko nimepigwa nikifuata ngamia. Wengi wetu tunafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ile ingine. Kwa hivyo muda wa kuinteract na kujuana na wenzetu inakuwa pengine haipatikani. Kwa hivyo tumeifanya hii siku ya leo ili kuleta hapa mahali tuko sasa, tuko na askari 250 ambao tumewaleta pamoja kutoka haya maeneo yote. Tukuje tukule pamoja, tuzungumze. Mumeona tumekuwa na counselors hapa wa kuongea kwa sababu askari pia wana milimbuko ya mawazo. Kameme TV gikwe uhoro gitau gitau wa Wanjiku. Na honge cia ugitiri guku kaunti-ini ya Nairobi ni cihithukitie makiria ya cartons 320 cia njohi itakinyanĩire ikiro, makiria ya rita 105 cia ethano ya guthondeka njohi ino, na mwigana munene wa njohi nduru iria onayo itakinyanĩire ikiro mwena wa Kirima Njiro kaunti-ini ino ya Nairobi. Kuringana na maabitha a ugitiri kuri no hotekeku wa ati mwigana munene wa njohi iria irendio kaunti-ini ya Nairobi na matura maria marigicĩirie ni njohi iria itakinyanĩire ikiro. Riu mwigana munene wa njohi ino ukirikia gukinya irabu-ini, na kuringana na OCPD wa Kayole na uria uratongoririe mungururi uyu James Musiemi, nyumba ino ihithukitio gukorwo iri hithiro ria onjoria matari na thana muingi. Kindly confirm with the KRA, with the Kenya Bureau of Standards, whether you are selling the right product. We want to put on notice all those outlets, and especially within Njiro sub-county. If you are caught with this, then you are under compliance in this business. Make sure whatever you are consuming is up to standard. Oh, this is fake, but it looks very good, very sweet, but no, this is poison. I'm making an appeal to all the licensed distillers to visit Kayole police station and see for themselves how far their products have been counterfeited. In particular, those who manufacture Kenya Canes, Sweet Berry, Napoleon Gold, Chrome Gin, Chrome Vodka, People Vodka, Daras, Starlight, Budget Vodka, Kibao, Nakonyagi, People Vodka, all those companies that manufacture those brands, I make an appeal, they come and aid with the investigations that are going on. There were around 323 cartons
of around 7 brands of the common local Liga brands, which we are basically very aware that it is counterfeit, and we also found 105 liters of ethanol, as well as 20 liters of blended spirits. There are also counterfeit KRS stickers as well as branded stickers of these conventional legit Liga brands. Na riu President William Ruto umuthi ni atongoretie mihango ya kwambiririo gwa thuguri ya bonds hari kambuni ya Lindsay Sukuk undu uria ukuhanikira thuguri-ini ya wendia wa shares ya NSE. Thuguri ino iria itanyite guteithiriria na tabarira ya waki wa nyumba cia raithi itanyihire ngiri 3 igatanya kurehera bururi kigina gia ciringi bilioni 3 cia gukinyaniria mubango uyu gikiari kigina gibatie kurihwo na ihinda ria miaka 15. Congratulate Lindsay Finco Trust, the issuer of the bond, for the successful structuring of this remarkable 3 billion shilling Islamic security with a 15-year maturity, marking a pioneering public-private partnership facilitated through our capital markets entirely with locally sourced resources. My recurrent visits to the Nairobi Securities Exchange have each coincided with a significant development crucial for our nation's economic advancement. From the launch of the enhanced NSE marketplace in October 2022, when I came here immediately after the elections, and now the Lindsay Sukuk bond, these are not mere coincidences, but reflect a steadfast commitment to fostering a dynamic and inclusive capital markets. The NSE stands as a cornerstone in our strategy to mobilize long-term capital that is vital for fueling the programs and projects that are core to our bottom-up economic transformation agenda. As a mandate, I will go out of my way to make sure that we are a stable country, to leverage on all our capabilities to secure the country, and to provide an environment where each and every one of us can unlock our potential to make our country great. The president is steering us out of a certain challenge. But one thing that comes out truly for Kenyans is that we are systematically building a resilient economy and a resilient nation. Our democracy is tested. Our institutions are being tested. Even the stock market here was being tested. And the fact that you are here to launch another product just shows that this level of resilience is being made stronger and stronger by the day out of good leadership and also commitment and confidence in Kenya. So I really want to thank the entities that are still the beacons within our stock market, the companies that stood here. You are doing a good job, because confidence will only be maintained when people see that institutions in those countries are also believers in their stock market. So we thank you. Na aruti wira ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Meru ni mandirire kwambiriria mugomo wao muthenya wa rucio, makiuga thirikari ya kaunti ni agite gutea ngirimiti ya uria megucoka wira ta uria maiguithanirie. Makeria mari jaya wabici cia governor wa Meru, maabitha a rigitani ni mokirire thirikari ni undu wa kwaga kumahe bajeti ya kwambitirio ngathi. Arigitani riu na ni mehitite kuhura kambi jawa bunge ya Meru nginyagia riria mateta mao magathikiririo. A running agreement with the county government of Meru, and that particular agreement has not been fulfilled. Even on the very least, even the common cadres that were issued with letters, those particular letters have not been implemented. And that is the reason as to why we issued a strike notice that is expiring on Wednesday night. And that particular strike
in Meru County shall commence on 1st of August 2024 at 8 a.m. This time round, the government has risen, signed the recognition agreement with us according to law, promote healthcare workers, and they have to bring a plan. They have to show us that they have intention to do it, because they have no intention, they have no commitment to promote healthcare workers in Meru County, because they have not budgeted for it in their budget, but they are telling us to wait for the budget. Na tutakuwa na mkutano na watu wetu, tuongee kama wanaweza kuja kuoccupy hiyo assembly kesho, ili kusudi waweze kujua kwamba tunaghadhabisha wakati ambapo wanaendelea kuweka maamuzi ambayo hayafaidi wa Kenya wa chini wala ambayo wanaishi hapa Meru. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Mutori bitu na njira ya Shiko Manyambura wa Musha ni nditagwo Mumbi wa Chege thina mbere gutucagura gukua Kameme TV.